Billboard ino ya Samido ĩrĩa ĩkĩrĩtwo barabara nĩ atiga Samido na timu yake itongoretio ni Waweru uyu matukanĩirwo muno. Kũratuĩka fan ũmwe wa Samido nĩ warakorirwo akĩrĩha na gũtigĩrĩra Billboard ino nĩ yekĩrwo barabara nĩguo a surprise Samido na timu yake nĩ mathiĩte na mbere gwethana na fan ũrĩa ũrakorirwo akĩrĩhĩra Billboard ino, na nĩ ũkuona aini maiganona a nyĩmbo cia mũgithi gũkũ gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri makĩyumĩria na kwĩra Samido na njĩra ya jokes atĩ nĩo marakorirwo magĩkĩra Billboard ĩyo. Samido agĩcokeria fan ũyũ wake ngatho mũno na akĩonekana makĩria ararĩ surprised onake nĩ ũndũ wa gũcemania na Billboard ĩno. Samido akoretwo agĩcanjamũra fans ake na nyĩmbo ciĩna cama na live events cia nyĩmbo ciake cia mũgithi kũrĩa akoretwo agĩcemania na macambĩki ake live, koguo agakorwo akĩamũkĩra wendo ũyũ mũingĩ mũno kuma kũrĩ fans ake, kuonania gwatĩire ngumo nene. Ndeto-inĩ ingĩ Karangũ wa Mũraya nĩ akorwo akĩyumĩria nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩra macambĩki na ahũthĩri a nenda atĩ nĩ akoretwo akĩona ũrĩa maramwĩta marĩtwa marĩa makoretwo makĩmũhe kuma rĩrĩa matiganire na Triza. Agakorwo akiuga mweri ũyũ ũranjĩrĩria rũciũ wa April andũ matiga gũkorwo makĩmũhe marĩtwa maya. Arakĩonekana gũkorwo nĩ amoĩ andũ makoretwo makĩmwĩta First Corinthians kana Kala Go, Taban Guy, Karayang kana Mtalii, na akorwo agĩtag presenter wa Kameme FM Chef Gathemba akĩra Gathemba nĩ wokoretwo agĩtongoria andũ kũmũhe nicknames ici, akiuga kwanjĩrĩria mweri ũkĩte wenda kwenda gwĩtwo ũguo, na nĩ marĩtwa makorirwo makiumana na Karangũ gũgĩkorwo agĩtigana na Triza, kuona andũ nĩ metĩkĩtie kĩhiko gĩake mũno na matierĩgĩrĩire maũndũ maya nĩ magũkorwo makĩhanĩka, koguo hau makĩanjia kũhe Karangũ nickname rĩrĩa maramũ address gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Also Eddie nĩ akorwo akĩnyita barabara Samido akũnyitĩte ya celebrate their last born daughter Nimo on her birthday. Eddie akorwo agĩshare mbica ici na akorwo akiuga atĩ kairĩtu gaka kao na Samido nĩ karehete gĩkeno kĩnene family-inĩ yao. Eddie moved to USA a few years ago, na kũrĩa akoretwo agĩshare life yake na ciana ciao na Samido gũkũ nenda-inĩ, agĩcanjamũra macambĩki ake na arĩa a Samido arĩa makoretwo magĩfollow mũtũrĩre wake gũkũ nenda-inĩ nĩ marĩa makorwo makĩhanĩka over the weekend kũrĩ Samido, Karangũ and also Eddie. Make sure you turn on your notification, uga subscribe nĩguo ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ ndeto citũ tucemanie na